ya Jahi, Mutaburuko wa Nyadarua, Orerorera Kameme TV. Nĩ mĩarahuko ya muthenya wa kana na nĩ thaa mũgwanja cia muthenya nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ tũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma thaa mũgwanja na ngakĩhoka atĩ wĩna thayũ harĩa hothe ũkĩrĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukwambĩrĩria na riboti ĩrĩ haha na nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na ndũgamano oro ũndũ ũmwe na ndathũkanĩrio ya marithathi gatagatĩ ka maabithaa a borithi na aici a mahiũ thĩinĩ wa itũra rĩa 18 wa ndini ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia. Abithaa ũmwe wa borithi nĩ arakorirwo akĩgurario nĩ rithathi ona gũtuĩka ndanakorwo akĩgurara mũno. Rĩrĩ maabithaa a borithi maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhonokia mahiũ na kũnina wĩici wa mahiũ mwena ũcio. Ferigisheni ya mathaa matandatũ ya kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa maretharĩte na mbũri makĩria maigana rĩa 50 na kũingĩrio gĩthaka-inĩ ũgwati kĩa Laikipia Nature Conservancy. Makĩoneka mothiũ mao maihũirwo nĩ kĩeha na ihũru rĩingĩ. Aikari kuma matũra-inĩ ngũrani matirarĩ na wĩki ũngĩ o tiga gũikara rũtere-inĩ rwa rũgiri rũrũ makĩiguĩra mĩgambo ya rithathi na kũrĩa matũtarĩirie ahũ yao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorirwo nĩ mĩkora na andũ arĩa twandĩkĩte makĩrĩithia mahota gũkorwo nĩ makuire macokanĩria mbũri gũkũ itũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ na mahota gũkua mbũri makĩria mbũri 200 na ng'ombe ta 100. Amwe ya arĩa mahiũ mao marairwo magĩtongorio nĩ Daniel Maina moigĩte marahete mũruti ũmwe wa wĩra kũrĩithia ĩndĩ marakinyĩrwo nĩ riboti atĩ mahiũ mao nĩ metharwo namo. Arĩmi aya makĩrigwo gũthimũra thimũ ya hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ ũkamathira. Ng'ombe icio tũnyitithanagia na andũ angĩ hau njirani rĩu arĩa mathiaga kũrĩithia. Rĩu mũndũ ũcio nĩwe uma nacio na kũu. Rĩu rĩrĩa gĩkorirwo ona andũ 15 maumĩra rĩ we rĩu no kũrorire citiga rĩu ciakĩhatwo iria ciothe ciuma hau ciaingĩra gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Ndĩroria thirikari tũgũtũra tũrĩraga rĩ ta rĩu ithu atumia tũgũtũra tũrĩraga nginya rĩ aya nĩ athuri aitũ matigathi kũrĩithia. Kuma gĩthaka-inĩ nginya harĩa ng'ombe ciuma nĩ 3 kilometers na hau 3 kilometers igĩrirwo kuma hau nginya kambĩ-inĩ ya GSU nĩ 500 meters na tũtiraigua respond ya GSU atĩ nĩ mokire kũrespond nĩgetha indo icio itigathiĩ. MCA wa gũkũ Gĩthĩga Joseph Gĩtahi nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene akiuga no mũhaka thirikari ĩkorere maitho mwene gĩthaka gĩkĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy kũrĩa nĩkuo kĩhitho na rĩũrĩro rĩa mĩitũ ĩno. Barabara ĩno ya Conservancy ya Catline lazima itengenezwe nĩgetha kũgĩe na quick mobility ya maofisa aitũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuga na ngwenda kugĩra haha ithuĩ nĩ twagĩire wĩyathi bũrũri ũyũ. Haha twĩna mũthũngũ Laikipia Nature Conservancy na ithuĩ twarora wega makĩria na nyiti itemi thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa ũgitĩri. Tũrora nĩ aranyitanĩra na mĩitũ ĩyo tondũ gũkũ kũrĩ na ng'ombe cirathiĩ na mbere na kũrĩithio na koguo tũgathiĩ na mbere na kwĩra thirikari ithuĩ nĩ tũgwĩta na andũ a Gĩthĩga na ithuĩ nĩ tũgũcira wega atĩ andũ aya no nginya mehere haha. Kamanda wa borithi mwena ũyũ Henry Mbogo nĩ ekĩrĩte mũkonde kũrathwo kwa abithaa ũmwe wa borithi ĩndĩ ndarĩ hatĩka-inĩ nene na nĩ marahotire gũcokia mbũri 144 na ng'ombe 6 na mĩhang'o ya gwethana na icio ingĩ no ĩrathiĩ na mbere. They entered the Laikipia Nature Conservancy whereby the combined effort
by the officers from the Kenya Police, National Police Service, NPL, GSU, QRIU, Alpha 1, Alpha 3, managed to pursue those verdicts inside the Laikipia Nature Conservancy, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ikinya rĩega rĩa maabitha a borithi kũhĩtana na mĩitũ ĩyo. Arutwo 13 kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua no nĩmagunĩkĩte na mbeca cia kũmateithĩrĩria kũrĩha bithi kuma kũrĩ bengi ya KCB. Akĩaria thutha wa kũrekererio ũteithio ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno kũrĩa Nyandarua Boniface Mogoi eranĩire atĩ bengi ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria citehotete na arĩa marĩkĩtie kũhĩtũka wega thĩinĩ wa igeranio. Ogone-inĩ rĩa kũhe arutwo 13 ceki ciao cia bithi kuma bengi ya KCB nĩ rĩratabanĩirio mũkawa-inĩ wa 818 mwena wa Olkarao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ũteithio ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB mwena ũcio Boniface Mogoi augĩte arutwo 90 nĩo maraikĩtie ihoya rĩa ũteithio wa bithi, ĩndĩ no arutwo 13 maragunĩkire amu nĩo marabatarĩte makĩria. 13 students from Nyandarua County who are going to various secondary schools in the country, and they have been pulled from a list of 94 who attended interviews in December, and we were able to shortlist 23, and finally we were able to offer scholarships to 13. Mogoi nĩ orĩtie aciari kũnyitĩrĩra arutwo aya nĩguo mathome hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ komishona wa Nyandarua Mohamed Bare ũrĩa ũrahumbĩte riri igongona rĩrĩ. To the parents, I urge them to take care of the kids. We are only partnering with the parents to raise the children. Ultimately, the responsibility of the child is upon the parent. Mwena-inĩ wake Minister wa Gĩthomo Nyandarua John Mũirũ augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ cia wendi mwega nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo. Nĩ tũhete ciana 100 full scholarship kaunti ng'ima itũ ya Nyandarua. No nĩ tũrakĩhoya ona other partners mabuate toguo KCB mareka nĩguo tũtigĩrĩre ciana ciothe iria ciĩ Nyandarua nĩ ciahota kũingĩra cukuru. Mwena-inĩ wao aciari acio nĩ makenereire ũteithio ũyũ na kũrĩa arutwo meranĩire gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Tumefurahia venye mtoto wangu amepata kuchukuliwa kwa KCB. Nĩngendete nĩ nabathi ĩno tũteithĩtio. Nĩ njũĩ guka ndararĩ na ũhoti no KCB nĩ rokire gatagatĩ. Kũngĩ nakuo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCP na makĩgwatĩra marks njega no makaga ũhoti wa kũingĩra thukuru cia secondary nĩ marĩhĩirwo bithi ya mĩaka 4 nĩ mũmbunge wao Ronald Karauri. Given a scholarship for 4 years by Captain Ronald Karauri, and I'm happy for that. And we bought butter shoots, taffies. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio, aciari hamwe na arutwo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũmbunge wao makiuga rĩu kĩroto kĩao nĩ gĩkinyanĩire. Mtoto wangu ameng'ara kwa school uniform na Mungu abariki Ronald Karauri kwa vile ametenda mema. Ihinda-inĩ o rĩu Karauri nĩ augĩte no agũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana iria itarĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Tũrĩ ociĩ gĩthomo na gũteithia nayo famĩlĩ ya David Mũhĩa ũrĩa nĩ mũrutwo na ũrĩa ũragĩte mwĩhoko wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrathi gĩa form 1 thutha wa kũremererwo nĩ mbeca cia bithi, rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena na nĩ thutha wa mũndũ ũmwe wa wendi mwega kwĩrutĩra gũthomithia Mũhĩa gwa kahinda ka mĩaka 4 yũkĩte. James Mũirũ kana Kajim nĩwe ũraũrire famĩlĩ ĩno mũrigo mũnene, akiuga araingĩrirwo nĩ tha kuona famĩlĩ ĩno ndĩrĩ na ũndũ o wothe mangĩkorwo magĩka na rũciũ rwa mwana ũcio nĩ rũngĩrorĩire.
Thutha wa Kameme TV kumemerekia rugano rwa David Muhia kuma itura ria Kawira Gatundu ya Rugongo, murutwo uria wegwatire Max 379 kigeranio-ini gia KCPE no ndarari na uhoti wa kuingira form 1 riu uteithio ni wonekete. Family no dina hitha gikeno thutha wa gucererwo ni James Muiru kana Kajim uria wiruteire guthomithia Muhia. Basari thiago ikiheanagwo mwaka na riu ni tuguthie tukimonitaga kindu giothe arabatara kumania na thaa ici uyu ngamucokeria arikia form 4. Kajim atariria ati rucio rwa mwana uyu rurerekeire guthinikana kuona ona ndangiracokerire amu mwaka muhituku niguo wari wa muthia wa kigeranio gia KCPE rungu rwa mutaratara wa githomo wa 844. Gitumi giakwa ku respond na ruo guo muno ni tondu ino niyo KCPE irerari ya mwisho na mwana uyu ungirora angimisira haha no age gukorwo atai na chance ta ciana iria ingi tondu twina new curriculum. Koguo ni ngumuhoya ona aria maratwirorera aya mataingirite mangiaga kuingirira haha maundu mao no mahitane muno. Ithe wa Muhia uria ugumirwo ni nditi nene ya guthomithia ciana ciake 11 ari hamwe na mwana ungi umwe uria ubatie kuingira university ni akenereire uteithio uyu akiuga riu Muhia ni kuhota guthoma atari na wagagu. Njiguite ngenete muno tondu uritu ria ndari naguo ni ndaigua ni wahutha ona ngode na ciana ingi nini cie primary no riu ti to ria riu ndirakiri mbere. Tora rere kwina mathina mangi maciana iria ithomaga ikaga mundu ungi mathomithia kana ikaga mundu ungi rugama nao na nie matie manginyerera njiguaga marikitie amwe. Riu Muhia ari na mweke wa kuingira thukuru kuria retitwo akiranira gutigirira ati ni agacira kimathomo. Kirejera kumwira ne Ngai amurathime na hau ciumite icio ciongerereke ingi ndamwira ati ndathi cukuru engwirutaniria guthoma. Hamwe na andu angi aria makinyirie family no uteithio ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo Elijah Njoroge uria wiranire kuheana ciringi 30,000. Handu-ini ha Kameme TV Gitagugina wa Waduru. Haya ni ndeto njega muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio. Tuthie na mbere na maabitha borithi kuma mwena wa Muguga guku ni Kabete ni maikitie ngono mundurume umwe na uria kurerikana ati arahithukiire mutumia mahikanetie hau kabere gwake mucii na thutha wa gutigana kwa mweri umwe muhituku aramuhithukira na kumutheca na kahiu ona hamwe na mundurume ungi marari nake thiini wa nyumba iyo. Kurerikana ati mwikwirwo ndanahota gwithera kuona aikari aria maraihurite haria ngerewene ratabaneirio na gutindikiriria mundurume uyu kwihingira nyumba agitigira gutharikirwo ni muingi uria urari na marakara kuria ningi arahonokirio ni maabitha a borithi. Kamanda wa borithi kuma Kabete Anthony Bogo ni ekirite mukonde ndeto ino ya mwikwirwo uyu gutharikira mutumia ucio. Mutumia arakoretwo akombera nyumba akorire kwa ihinda inini na nawe atiganite na mundu wake riu ni magikorwo irio thiini wa nyumba na gwakorwo ni mathecangia ni magerirwo ngero. Guthiaga arutaga wira cukuru ino ya Muguga wa Gatonye riu agithie wira muthuri amutindika maingira nyumba ambia matheca ambia kumathecanga na tuhiu. Mutumia ni mwarimu wa secondary mwanake arutaga wira wa mithikiri athondeka mithikiri kambi. Mathina ma mucii turauga mundu anogio ni uri ungi akatigana nake na akamuhe thayu tondu mundu na muturire wake. Jani kuma na andu ria maiguire mbu ni mokire guthikiriria gwitika mbu na marigiciria kundu guothe koguo ndanahota kugura eka ngero iyo kinya ria borithi cietirwo cioka cia mukua. Acoka oho aguraria kwa njira nene muthuri uria maraikaraga na mutumia ucio kuma matigana na muthuri wake na riu ni matwaritwo thibitari na ni mararigitwo na uyu umathecangire na kahiu ari moko-ini ma DCIO magithie na mbere na uthuthuria.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni oretie atongoria gukorwo magitungatira muingi handu-ini ha kwambiriria uteti kuona kahinda gaka no tene. Akiaria ri mwena wa Mwea augite ati ni maranyita mbaru President William Ruto gukorwo agiathana gwa kahinda ka miaka 10 kuona ni arutite wira uria kwagiriire, akiuga ni ahotete kugacirithia wonjoria wa bururi. Gicigo kia ubungi kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo na thukuru wa kothi cia moko. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akiranira gwaka thukuru uyu mwena wa Gathigiriri. Kuringana na Waiguru thina ukoretwo ari mugunda no riu ni megukorwo makiamukira mugunda kuma kuri thirikari nene. No ni reke ndirutire gukorwo ati ni gwetha mugunda ni ngumahoya magituhe mugunda wa local housing kuma guku prisons, matuongerere mugunda wa ko expand secondary school na also na kuongerera mugunda wa research ya technical. Ihinda-ini o riu Waiguru ni ukiriria atongoria aria marahura uteti akimoria kwamba gutungatira muingi amuteti ucio nduri na uguni o wothe kuri a Kenya. Tuteithie muingi turute economy hariri ni ndamwirire twaingirire ICU riu ni twaingirire HDU tuthiekaire wodi tuma wodi twino. Waiguru ugite ni maranyita mbaru mutongoria wa bururi William Ruto gwathana ihinda-ini ria miaka 10 akiuga ni ahotete kugacirithia wonjoria wa bururi. William Samoei Ruto ena 10 express hau hatire na nganja kana hena nganja guku Gathigiriri. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba. Nayo ndereti ya giturwa kia no mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya no ithiite na mbere na kuhiuhia ciande kundu gutiganite na riu atongoria kuma Kirinyaga makiuga ati giturwa giki gititigitwo theri. Matongoretio ni mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari na murunawe wa Mwea Mary Maige maugite ati munini wa President Rigathi wa Gachagua nowe mutongoria wa gicigo giki kia Mount Kenya na kwa ndagika ino hatire mundu ungi marabatara. Ndereti gĩũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ithiĩte na mbere kwario nĩ atongoria rĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩikia mũgambo wao. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari mũrunawe wa Mwea Mary Maige maugĩte gĩturwa gĩkĩ gĩtirĩ ũtheri kuona kũrĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũrĩa wĩikarĩire gĩturwa gĩkĩ. Mwaragie na nĩ ndĩmwĩre kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa mutigatinde mugithii uguo mwihingiceni ringi 2027 mwikore uguo nja mukiina kwaya tukimwethagira ite cia chairman ithe tiguo makorwo ni marebanga uria kwagiriire tumuonie barabara ya 2027. Tuvoere thirikari ino kwa sababu ile kibarua iko ni gumu na ni mingi na najua president akona kibarua no ni arutete wira tondu takorwo ti President Ruto bururi uyu ungimuburire ngengere ati urathimana na Ruto wewe na wira na kuko na kibarua bro kamutete tigete kibarua no ni tugukwira atiriri ng'ang'ana jambai ni kung'ang'ana. No na kuri oguo atongoria gikaunti-ini ino matongoretio ni mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga maugĩte ona kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na uge ndereti-inĩ ino rĩu makĩendekithia ona gavana wa igũrũ gũkorwo ithabu-inĩ rĩrĩ ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gathigiriri Benson Ngahũ. Na ithuĩ tũroiga atĩrĩ twĩ andũ a Kirinyaga na mũnyite wega na mũthiĩ mũkĩmunjagia injiri ĩrĩkũ tũtirenda generation change tũrenda gender change. Pero Kenya turena ndo genda change ni undu ona ithuĩ twina ndwe twina mugambo makibanga kandi ciao mamenyo na ithuĩ twina gaitũ tugagaikia hau na tugagatetera. Mwena-inĩ wake muteti Jimmy Wanjigi augĩte ndarĩ na thĩna na mũnini wa President Rigathi Gachagua no gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩhatĩrĩirio na njĩra nene biacara gũthara na anake kwaga mawĩra. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩtũngio regani nĩ Gĩtari akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgunĩkĩte na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mnaona giza ama munaona taa kwa uchumi huku mbele? Giza ama taa? Giza ama taa? Basi hiyo ndio vita yangu na Ruto. Tutingiambiria kwaria ũhoro wa 2027 ona tutarutite wira kuri raia ona miaka iri
koguo ngwira andu atiriri maica maneanago nĩ Ngai, ũtongoria ũneanago nĩ Ngai, na as we speak ũmũthĩ twĩna president Dr. Samuel William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua na gũtirĩ gĩtĩ vacant. Atongoria marĩtio hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia Lydia Wanjiru Njuguna ũrĩa nĩ nyina wa ũrĩa warĩ MP wa Mwea Peter Gitau itũũra-inĩ rĩa Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Aya, nake mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kapseret kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũrĩa ũĩkaine ta Oscar Sudi nĩ atongoretie gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ harĩ ũmomori wa nyũmba thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe kũrĩa mwena wa Eldoret. Kũringana na Sudi, kũrĩ na mũndũ kĩũmbe ũkoretwo na matanya ma gũkorwo akĩgwatĩra mũgũnda ũcio, na kũrĩa augĩte atĩ ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte mĩaka ĩrĩ tu kuma bamĩrĩ ĩrĩa yaikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio gũkorwo ĩkĩrutũrũrwo. Gĩathĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kapseret Oscar Sudi makorwo makĩmomora nyũmba mũgũnda-inĩ ũmwe wa ĩka 20 ũrĩa wĩrĩkanĩte kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku bamĩrĩ ĩrĩa yakĩte mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ marutũrũrirwo na nyũmba ciao ikĩmomorwo. Sudi akiuga kũrĩ na andũ makoretwo na matanya ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho. Lakini yangu ni eka 7 na mwingine eka 11 na mwingine eka 2. Manyumba 7 kapomoa pamoja na kondo, kila kitu yangu yakapamolewa wakaharibika kabisa. Ona kũrĩ ũguo, Jacob Kiplagat ũrĩa ũrakoretwo agĩikara mũgũnda-inĩ ũyũ augĩte mũciĩ wake ũmomoretwo gũtarĩ na watho wa igoti, agĩtarĩria we hamwe na andũ angĩ 5 magũrĩte mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda. Ng'ombe zangu zikakufa, kondoo zikakufa kwa njia sababu ya hata makuku climate, yani mahali nilihamia climate ikaenda kaweyo vitu yote, sababu kumbe area yenye vitu ilikuwa inaishi hapo ikipita ikienda mahali nyingine inaenda kukufa. Kiplagat hamwe noguo akomithĩtie gĩko kĩu akienda ũthuthuria mũkinyanĩru ũkorwo gĩtabanio, kũrĩa ningĩ okĩrĩire mũmbunge Sudi akiuga atabanĩtie mĩhang'o ya ũmomori ũcio mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Haya, tũgĩtigana na cia Sudi na ũmomori, Minister wa Thayati gũkũ bũrũri-inĩ Simon Cherugui nake nĩ aheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ mũrĩmi o wothe wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mbeca cia marĩhi ma kahũa gake, na nĩ kumana na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 6.7 na iria cirekereirio nĩ thirikari nene. Kũringana na Cherugui, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũnyita itemi nene harĩ kũhũra njeki mũrĩmi wa kahũa, ũndũ ũmwe na kũmũhe mayũ ma gũkorwo agĩcokereria ũrĩmi-inĩ wa kahũa ũrĩa gwa kahinda ũkoretwo wĩ mũtiganĩrie nĩ arĩmi. Ningĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi nĩ yagũkorwo ĩgĩkinya mĩgũnda-inĩ yao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kuna shortage, unaenda kwingine waambia kuna wakulima wamepewa 0. Kupitia hiyo budget ya 4 billion ambayo tuko nayo in the current supplementary budget, na ile pesa tulikuwa nayo hapa mbele 2.6 billion ikakuja 6.7 billion. Ile pesa tuko nayo, hiyo ndio pesa ambayo tunataka kupatia wakulima kama advance payment. I want to commit and assure the farmers of Kericho that the disbursement of the Cherry Advance Revolving Fund is uniform across the country. Whether it is Makueni or Machakos, Murang'a or Nyeri or Kiambu, or Trans Nzoia or Uasin Gishu, and Kericho and Kisii, the same rate, the same method will be applied in delivery of the coffee cherry advance. So mimi nitatengeneza hoja nipeleke katika baraza la mawaziri, ndio tupeleke bunge watupitishie kwamba kahawa iko na njia yao ya kupata mbolea na imetumika, imeeleweka na wakulima wanafahamu. Fertilizer subsidy program tunashukuru. Now we need to move to making sure that hiyo mbolea imefika katika mkulima kwa njia ya rahisi.
Unajua mahali kama hapa Kipkelion ni mahali pa milima. Ukiwaambia wote walete wakuje wachukue hapa Fontena, by the time anafikisha kwa mlima kule juu, transport ni pesa mingi kushinda ile fertilizer amebeba. So we must resolve hii issue ya how do we get the fertilizer kwa duka ya mkulima karibu na nyumbani kabisa, hata kama ni kwa agrovet. Tunataka waziri nafasi karibu 6 ya field officers kutoka hii milima yote mpaka Ngoino huko waajiriwe kazi, wawe na wakulima wetu wakiwaelezea mambo ya new KPCU wakati wewe. Riboti iyo niwe gutuithiraniria mohoro gitao muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni mathaa-ini ma hwaini ni ngukwendera miarahuko miega gitagwo gicimu tuguteithanagia na wathaki. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Siraeli sindonyo, wageko. Unja karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira yes bomire tu inaga muno weta gwate no malekwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirogwe Ngai the mwana na roho mutheru. Cheza kama wewe na cheza sita.